Itũra rĩtagwo Mũgumo-inĩ na tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na Mheshimiwa Jamlek ũrĩa wĩcirĩtie ũhoro wa yuthi na mbeũ njĩthĩ gũcinyitĩrĩra nĩgetha itige ndawa cia kũrebia na njohi, na nĩ erutĩire ma gũteithia yuthi na akamacaria iheo iria megũcindanĩra, na mũthaki ũrĩa ũgũcinda kĩheo kĩu amũkĩrie na kũmũhe kibikibi, na arĩa angĩ me gũkũ matigĩre nĩ mona iratũ o mũthaki o mũthaki he timũ ciothe cia Kahumbu, nĩgetha ateithie athaki gũkĩria iheo cia athaki, na makĩria ya mothe ateithie mũyuthi kũgĩa na kaũndũ angĩonera ciringi mũthenya wa rũciũ. Thayũ, thayũ, thayũ nĩguo tũrahoya thĩinĩ wa mũciĩ wa Kahumbu. Na mĩthako ĩno kĩene gĩa tũmĩthondeke nĩ ũndũ wa gũthara mbeũ njĩthĩ kumana na ũhũthĩri mũru wa ndawa na kũhũthĩrwo nĩ ateti. Njĩra ĩno tũramĩhũthĩra tũnyitanĩire na Mheshimiwa Jamleki ĩta ya kuonia yuthi no twĩke ũndũ tũnyitanĩte tũtegũbatara ateti. Na kĩene kĩa nyamũ ĩno nĩ tũgerie kwara mbeũ njĩthĩ othe matige mbara, twĩke siasa cia thayũ. Ithuĩ twĩrutĩire tũtekwenda gĩtĩo kĩrĩkũ, gũtirĩ benefit twĩnacio cia siasa. Nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra, na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Edwin na Mheshimiwa Jamlek Kamau kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, na makĩria ma ũguo gũkorwo tũkĩmonereria gacĩra karĩa tũngĩgerera gũtarĩ na ngũĩ na gũtarĩ na ũthutũkania wa mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Kahumbu ndawa cia kũrebia na njohi nĩ cingĩhĩte mũno, no maũndũ ta maya tũrarerwo nĩ Mheshimiwa Jamlek na mũthuri ũyũ wĩtagwo Edwin magakorwo nĩ maramarehe hamwe. Mahinda marĩa mangĩrahũthĩka makĩnyua matawa, magakorwo mena kaũndũ mareka. Nona mwanake ũcio watarĩrio nginya ũmũthĩ megũkorwo makĩheana nduthi. Ũcio nĩ mũtũrĩre ũtuĩkaga wa gũcenjio mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrehaga mĩrandi mĩingĩ. Nĩ ũramenya tũrarĩ o gũkũ rĩngĩ na kũheana macini, na tũrarĩ o gũkũ rĩngĩ nginya na arĩa marĩmaga ũguo. Nĩ tũgeretie mũno tũnyitĩrĩirwo nĩ Mheshimiwa Jamlek kũhũrana na ndawa cia kũrebia Kahumbu, kũhunjia thayũ na kwĩra andũ maikie kura ciao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte harĩa hena mwĩhoko. Ũmũthĩ ngĩigua ndĩna gĩkeno mũno atĩ tũtũratũragia nĩkĩ kĩratũma yuthi ĩnyue njohi, ĩnyue ndawa cia kũrebia, no nĩ ũndũ wa kũimwo maũndũ ta marĩkũ ta maya. Na ngakena mũno rĩrĩa twarĩ haha rĩa mũico nĩ ndenjire kĩharo gĩkĩ na kĩwanja gĩkĩ ndenja. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrakena, mũndũ kĩũmbe mwanake wĩtagwo Edwin nĩ arute gũ-sponsor anake gũthaka mũbira. Ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩ tũkwenda ona arĩa mararũgama itĩ na andũ kĩũmbe mambere mathiĩ na mbere kũnyitĩra anake aitũ thĩinĩ wa mĩthako yothe, to football, kwĩna volleyball, kwĩna table tennis, kwĩna rugby tũngĩthaka, tondũ talent no nginya tũmĩethe nayo kũringana na ũrĩa thirikari ĩhana na ũrĩa bũrũri ũthiĩte na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩcokereria mũno thirikari kana ingĩhoya thirikari itũ ya county na national government, tũngĩaga gwĩciria ũhoro wa kũ-invest thĩinĩ wa anake aitũ, tũtirĩ na moral authority ya kũmoria nĩkĩ kĩratũma manyue kana manyue ndawa cia kũrebia. Tũngĩaga gwĩciria ũhoro wa anake aitũ, nĩ tũkaga rũrĩrĩ rwa athuri na anake kana atumia.